ikuitwo ni ndege ya mbirarũ cia rĩera-inĩ cia bũrũri wa Kenya. Munini wa President Kindiki akinyĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Julius Nyerere bũrũri-inĩ wa Tanzania, kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ atongoria matiganĩte a thirikari ya Tanzania rĩrĩa arambĩrĩria icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Kindiki atanyĩtwo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Africa, kũrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Infra for Africa Forum kĩrarongoreria kũmũrĩka njĩra cia gũteithĩrĩria gĩtarũ kĩa Africa gũkinyanĩria tabarĩra cia kĩrĩu cia ũthii wa na mbere. Africa needs to build confidence in itself. Africans, we must learn to have confidence in our continent and in our capability of taking Africa from where we are today into the first world, because it is possible. Others have done it. Africa can do it. This transformation cannot be achieved by the government alone. Our 25 years journey to 2050 places the private sector at the center of economic growth, with ambition that 70% of economic contribution will be driven by the private sector, locally and global private sector. Nĩkĩgomano gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ na gĩgũkorwo gĩkĩrehe hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte a mabũrũri ma Afrika o hamwe na aigithia. The biggest threat today to Africa's development is policy disruption. We are going to have disruptions every time there's an election, every time there is a succession from one administration to another, then that is going to be a big bottleneck. So consistency, continuity, and stability is a very key enabler of these wonderful objectives around infrastructure. Nĩkĩgomano oho gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kũgucĩrĩria aigithia arĩa magũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa bottom up kĩrĩa kĩaragĩrĩria mũno sekta cia ũkui, waki wa nyũmba o hamwe na ũtambia wa maĩ na thitima. It is therefore possible to utilize the significant resources that Africa has, including LNG resources, if we collaborate with one another. Just to give an example of the power evacuation program that we are running between Ethiopia, Kenya and Tanzania. Icera rĩrĩ rĩa Kindiki rĩũkĩte rĩrĩa andũ amwe makoretwo magĩcũrania kũrĩa arĩ, amu ndakoretwo akĩonekana hamwe na President William Ruto, na makĩria rĩrĩa akoretwo na mĩhang'o mĩingĩ thingira-inĩ wa iregi ya kwamũkĩra ikundi itiganĩte cia ageni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.